Githomo mamitha, Jumaa kiumia gia gatatu kia riukiro. Uthoma kuma ibuku ria Samueli. Samueli wa mbere kiugo kia ĩmwe mũhari wa 24 nginya 28. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩa kinya, Hana akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ, agĩgatua Samueli. Rĩrĩa agatigithirie iria-rĩ, agĩkambatia nao magĩgĩthiĩ na ndegwa, na mũtu wa eba ĩmwe, na gĩtete kĩa ndibei, nake agĩtwara nyũmba ya Jehova kũu Shilo. Nako kana kau karĩ o kanini, nao magĩthĩnja ndegwa, magĩcoka magĩtwara kana kau he Eli. Hana agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa, o ta ũrĩa we mwathi wakwa ũtũũraga muoyo-rĩ, nĩ niĩ mũndũ wa nja ũrĩa warũgamĩte haha hakuhĩ nawe ngĩhoya Jehova. Kana gaka nĩko ndahoyaga, nake Jehova nĩ etĩkĩrĩte kũhe kĩrĩa ndamũhoire. Tondũ ũcio, o na niĩ nĩ ndakamũrĩra Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa yothe gegũtũũra muoyo-rĩ, gegũtũũra gekamũrĩre Jehova. Nao magĩkĩinamĩrĩra Jehova hau, makĩmũhoya. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ Samueli wa mbere, kiugo kĩa 2, mũhari wa 1, ningĩ wa 4 nginya 8. Icokia, muoyo wakwa nĩ ũrarũhia thĩinĩ wa Mwathani mũhonokia wakwa. Muoyo wakwa nĩ ũrarũhia thĩinĩ wa Mwathani mũhonokia wakwa. Ngoro yakwa ĩracanjamũkĩra Jehova, na ihũrũ wakwa rũkambarario nĩ ũndũ wa Jehova. Kanua gakwa gatumũrĩtwo mũno njarĩrie thũ ciakwa, nĩ gũkorwo ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa ũhonoketie. Muoyo wakwa nĩ ũrarũhia thĩinĩ wa Mwathani mũhonokia wakwa. Mota ma andũ arĩa marĩ hinya-rĩ, nĩ moinangĩku, o nao arĩa mahĩngĩtwo nĩ mohetwo hinya njohero-inĩ ciao. Arĩa marĩ ahũnu-rĩ, nĩ meyandĩkithĩtie nĩ ũndũ wa irio. Nao arĩa marĩ ahũtu nĩ mathirĩtwo nĩ mĩhang'o. Ti itherũ thata nĩ njiaru ciana mũgwanja, nake ũrĩa wĩ na ciana nyingĩ akorwo nĩ hinya. Muoyo wakwa nĩ ũrarũhia thĩinĩ wa Mwathani mũhonokia wakwa. Jehova nĩwe ũraganaga na agatũma gũtũũrwo muoyo. Nĩwe ũikũrũkagia mũndũ kwa ngoma, na nĩwe wambatagia mũndũ oime kuo. Jehova nĩwe ũkĩaranagia. Jehova nĩwe ũraganaga na agatũma gũtũũrwo muoyo. Nĩwe ũikũrũkagia mũndũ kwa ngoma, na nĩwe wambatagia mũndũ oime kuo. Jehova nĩwe ũkĩaranagia na nĩwe ũtonganagia. Nĩwe ũnyihanagia na nĩwe ũtũganagĩria. Muoyo wakwa nĩ ũrarũhia thĩinĩ wa Mwathani mũhonokia wakwa. Oyaga mũthĩni na igũrũ akamũruta rũkũngũ-inĩ. Mwagia mwoyaga na igũrũ akamũruta kĩara-inĩ kĩa mahuti, nĩgetha maikaranagie na anene na magayage ũikarĩri wa gĩtĩ kĩa ũnene. Muoyo wakwa nĩ ũrarũhia thĩinĩ wa Mwathani mũhonokia wakwa. Gĩtina kĩa Jesse, tũma kĩonererie kĩa andũ ũke ũtonokie na ndũgaikare. Gĩtina kĩa Jesse, tũma kĩonererie kĩa andũ ũke ũtonokie na ndũgaikare. Thoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo na mũthure Luka.
ukumio kuriwe mwathani. Ruka kiokea emwe mwari wa mirongo ina na ithathatu nginya mirongo itano na ithathatu. Mariamu akiuga atiri, ngoro yakwa ni irakumia mwathani, naguo roho wakwa ni ukeneire Ngai mũhonokia wakwa. Ni ũndũ ni arorete uria ngombo yake ya mũirĩtu inyihĩtie, tondũ rĩrĩ, kuma rĩu njiaro ciothe nĩ irĩnduaga mũkenu, nĩ gũkorwo ũrĩa mũhoti nĩ anjĩkĩte maũndũ manene. Narĩo rĩtwa rĩake nĩ rĩtheru, na ciothe ciake ikinyagĩra njiaro na njiaro cia arĩa mamwĩtigagĩra. Nĩ ekĩte maũndũ ma hinya na guoko gwake, na arĩa metĩte nĩamaharaganĩtie nĩ ũndũ wa mwĩgerero wa ngoro ciao. Nĩ arutĩte athani itĩ-inĩ cia ũthamaki na agatũgĩria arĩa ahũthũ. Nĩ ahũnĩtie arĩa ahũtu irio njega, nacio itonga nĩ acingatĩte itarĩ na kĩndũ. Nĩ ateithĩtie Isiraeli ndungata yake, aririkaine ũhoro wake wa kũiguanĩra tha, o ta ũrĩa erĩire maithe maitũ atĩ nĩ akaiguĩra Iburahĩmu tha, ona njiaro ciake nginya tene na tene. Injili theru ya Mwathani, nĩtũgũkumia we Kristo.